ithu Muthara twina thina muingi muno tondu tutire mai, tutire bara na tutire thitima. Mai tunyua marima, mai moru, tuturita turi arwaru, tuturita na typhoid na mirimu ingi miingi ni undu wa kwaga mai matheru, mai ma kunyua. Ungeturirikana na thoko, uturirikane na thibitari, mama ena thitima na baria mangendi kuhutia ni tondu ni mahutitio ni andu angi. No undu ringi kuhoya bwana gavana, uturirikane na thibitari ni tondu ithu atumia ona nie to urakiona ndi mundu munini ni ndirabatara guthi handu hau na ihenya muno. No twende bara ici irorwo muno tondu ni mura invest mbeca nyingi na barabara ici. No barabara ici mugiraga gwika kaundu kanini muno ga gwikira caravans kuria kwagiriire nigetha mai ma drainwo. Mbeca icio ciothe ciguthie to waste tondu bururi uyu witu ni wa cotton na the moment mai mekwaraha maraha bareo matuike matiguthie kundu mahiga mau mothe mathiaga na thi. So by the time you come next time onawe ndukona ha kugerera. Mubango witu wa guthondeka barabara machine ici itingeikara muno tondu ni mwaigua ni ikwenda guthie kuria Juja ward cioima kou ni tukwenda ithie ward ingi na kuria kungi wakaithia tugure units icio ingi uguo ndamwira. Uhoro wa mai ndirenda kumwira nie ni njiritwo thina wanyu na undu wa mbere uria tugwika Mheshimiwa ni amwira tuina budget ya 7.5 kilometers ya pipes na mbeca icio ni tugucicaria ni tukuhura thimu yo Mheshimiwa aroiga, and over and above that ni tugucoka twenje mai haria Muthara Primary School.